Toguo watarĩria mwena wa studio, ndĩ mwena wa Gategi, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, na hatarĩ kũrĩa marĩgu tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yegemainie na njatũkano kana hihi kĩrĩa kĩronekana tarĩ kwaga kũiguana thĩinĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro. Ngũkorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe wa mũtongoria mwena ũyũ na nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria hihi kũringana nake rĩ, arona mwena wa mũng'ethanĩro ũthiĩte atĩa. Ũkwanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Kama rĩtwa njĩtagwo Martin Kimemia kana Matũ. Ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Kajiado North na ndĩ mũtongoria na nĩ njaragia maũndũ ma siasa na nĩ ngenaga mũno kũnyitanĩra na Inooro kũrutaga mawoni kahinda na time, from time to time. Na rĩu maũndũ maya ma mũng'ethanĩro, as a personal opinion, no njuge twĩna mĩeri 20 tũngĩgakinya gĩthurano-inĩ, na maũndũ maya marahana tarĩ njatũkano, no ndĩmete tarĩ normal, tondũ tũtingĩkorwo atĩ tũkĩ expect andũ aya makorwo maugĩte ũyũ nĩwe ũgatuĩka flag bearer wa presidential position kana presidency thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2027. For me, no njuge rĩu it's a bit too early, na maũndũ maya marathiĩ na mbere mahana majatũkano rĩ, no njuge nĩ mega tondũ ona no mara mara thĩinĩ wa opposition ta rĩu nĩtũrĩga gũthiĩ National Delegates Committee conference ya kĩama gitũ gĩa People's Liberation Party kĩa Martha Karua, na hĩndĩ ĩyo atongoria nĩ mokire, atongoria ta atandatũ kana mũgwanja, ũmwe wao Kalonzo Musyoka, ũrĩa ũngĩ Rigathi Gachagua, ũrĩa ũngĩ arĩ Eugene Wamalwa, ũcio ũngĩ arĩ Martha Karua mwenyewe, na kwarĩ na atongoria aingĩ mũno, no othe nĩ maugire, mokire makiuga they are united in one purpose, the United Opposition Coalition. No nĩ matwĩrire kĩndũ kĩmwe na ndonire gĩkĩega mũno, makiuga atĩ o mũndũ thĩinĩ wa andũ acio atandatũ maiguanĩte atĩ magũthiĩ o mũndũ ethe kura ciake cia presidency gwa kĩhinda gĩkĩ kĩho, no twakuhĩrĩria gĩthurano nĩ magaikara thĩ o enye atandatũ so that they come up with one presidential candidate. Na tukiona arĩ wega mũno, tondũ ta thaa ici ta rĩu angĩkorwo o mũndũ arathiĩ gwetha kura ciake rĩ, definitely no tũkuoneka ta kwĩna ngayũkano, no gũtirĩ na ngayũkano, tondũ o mũndũ arendia cera ciake as a presidential candidate, no gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano nĩ magacoka moke me hamwe. Koguo no njĩra ya Kenya makorwo me patient, to support, o mũndũ support candidate wake wa presidential candidate, na harĩa tũgakinya nĩ kũiguana atĩ presidential candidate nĩwe wacagũrwo, nĩ tũkamanyita mbaru marĩ othe. Na Rigathi wa Gachagua nĩ araugĩte atĩ we ona angĩkorwo ndakaheo gĩturwa, chance ĩyo ya gũtuĩka the flag bearer, we nĩ agasupport andũ arĩa maga mũndũ ũrĩa ũgakorwo wĩkĩte atĩa, ũgakorwo ũcagũrĩtwo nĩ andũ acio atandatũ kana mũgwanja. Mũthenya ũngĩ tũronete andũ makĩorotana, kĩama gĩa Jubilee gĩkĩorota kĩama gĩa DCP gũtuĩka atĩ nĩ project ya mũndũ fulani, nakĩo kĩama kĩa DCP gĩkorota Jubilee gĩgatuĩka nĩ project ya mũndũ fulani. No niĩ njuge politically that is natural, just like a plant. Kwĩna riũa, mahuti nĩ mahanaga ta magwĩka atĩ it's natural reaction to stimulus. Koguo ti njatũkano, nĩ natural formation of a process that is going to end in 20 months from now. Wakorwo ũgĩtarĩria hĩndĩ ĩno mũrarĩ mũcemanio-inĩ wa NDC nĩ mũrarĩkanĩire o mũndũ athiĩ akemathĩria kura na mwena wake. Ndũkuona ta hana kinya hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ya gũtua matua, mũndũ mũna akauga ndĩna arũmĩrĩri aingĩ, ndigwĩtĩkĩra kwamba gũ step down? Ndũkuona hihi ta hakagĩa na njatũkano ĩyo? Maybe niĩ hakwa ingĩũrio, to not ndikĩrĩ, I'm not one of the six, but according to my own analysis, ndona ndarora ngona ta apart from the number of votes mũndũ agakorwo akĩrehe, nĩ hagakorwo na other considerations. Mathabu ma politics matingĩkwo na kuga atĩ ũyũ nĩwe na kura nyingĩ kana ũyũ nĩwe na kura nyingĩ. The bottom line nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũgacagũrwo agamba akorwo nĩ kura cia andũ arĩa othe aya angĩ, tondũ gakorwo unanimous decision nĩ atĩ mũndũ ũyũ ũmwe nĩwe tũraback against the sitting government. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwena wa studio, niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera, ngũcokia mwaro mwena ũcio, na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gategi, kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie.